athi kuringana na hindira micoke atuikire minister wa ukui he maundu endekithirie bathi ciekagwo tondu kuratika thiku ici bathi yagwa kana ngari yagwa yothe ya matatu irathira yothe kahana karatathi ka naironi e kindu gitari ho ona ndungihota ndingicokanwo tondu ni yagirie gukorwo irigiirio na cuma metal bars ati ngari yo nengigaragara andu aria me thiini agiko mundu ne kwihete mucibi ndari ndu angika yani ndakuumia muno no cia thiku ici ciagwa gutire kindu kiroererwo ni turacorerwo bathi hau rugongo ni uramiona ndamiona na kiuria gikorio buses or death cages ni guru kira ni ciaga keji ni kiaga keji no tigire ni kiaga kia nguku etiguo riu gikiri gikiru ni kiaga giikuo yes kuria turathirira kana ni bathi nginya riu gukuite andu 35 aria mari bathi ni no ya kuria iraguire kuria nithi andu kenda tu Njoroge no ma survive mutino ucio na ni wega kurikania mwirori ati gukwite andu 700 kuma riu kuma nginya Januari na ni kuongerekana gicunjĩ kia 28 harĩ igana 28% ya andu aria makuite mwaka ucio urathirite ihinda ta riri tondu makuite 500 na kama ungere kumenya andu ni 500 ni aingiri ni kuga magigwo handu umarore meri othe andu 500 maigwo handu niguo ngimenya ni andu ingi muno riu ni 700 na ni undu wagire ukorwo kirwo na njira iria yagirire na kumenyeke ni atia na kurorwo ni atia njira undu ucio ngika ati aya tuthomere mohoro mathina achara nigetha tumuramure magatheti nigetha Kamau akangemari ahote kumagara Kamau akangema aranjira eterere magatheti oimagare akemathire uboco wake amuge keno kiriongoro good ni ngucokerera mohoro maitu ma ithaa riri ungenda kwaraniria na ithwe namba itu SMS ni 2288 ungithi Facebook page yetu ya Inooro TV ni ugutukora hona tuko tukirora kiuria kana woni wako wega muno ndu wa guthina mbere gwikarania na ithwe Kenya ni umwe wa mabũrũri maria mari iguru hari wenji wa thitima na thutha wa kurugurio gwa session njeru ya utabia wa thitima ya Olkaria 1 irungo ria gataratu hamwe na Olkaria 5 iria iri na uhoti wa guthondeka megawatt igana ria 72 minister wa hinya uria tuhuthiraga Monica Juma augite ati honge cia thirikari cia wenji wa thitima ni murikite wenji wa thitima uria utarathukia mara maturigiceirie kana niguo green energy na uria tanyitwo guthengia hinya uria uthenga kana ugethagwo kuma kuri urugari wa kuma na thi mwena-ini wake murugamiriri wa kambuni ya Kengen Rebecca Miano augite makinya maya ni maguteithia kuiganania thogora wa thitima guku bururi-ini President Uhuru Kenyatta ni wohingurite kana uraruguririe session ici cieri mwena wa Naivasha. So in keeping true to our quest to realize environmentally sound and sustainable development, I truly acknowledge with appreciation the integration of the factories that we are breaking ground for today. And this means that the waste material from one factory is the raw material that will be used in the next, which is in line with our environmental agenda. I am also grateful that the industrial park will also set up a vocational technical school as part of its commitment to local content development. Thus, the qualified personnel will be trained for employment in these industrial facilities right here. We have commissioned 2 important power plants. The first one to be commissioned was Olkaria 5, 172 megawatts. Then we proceeded and also commissioned Olkaria 1, Unit 6, which is 86 megawatts. So this is a good achievement in having security of power in this country. It's a place of pride, again reflecting the President's aspiration and commitment of putting Kenya on the green growth path. You will know we are among the leading nations in terms of renewable energy.
Mutongoria wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga ni umukanitie gitumi gĩake gĩa kwaga gwikinya ndereti-inĩ ya ahũranĩri a gĩturwa gĩa president gĩonde haririe kũrika ndereti-inĩ ĩmwe na mũnini wa President William Ruto akiuga atĩ mĩgendere ya Ruto nĩ ĩkĩrĩirwo nganja thutha wa kwamũkĩra irathimo kuma kũrĩ kanjũ ya athuri a Njũri Ncheke icera-inĩ rĩao kaunti-inĩ ya Meru. Odinga na mũtithia wake Martha Karua nĩmaugĩte atĩ nĩmeharirie kũng'ethanĩra na mbũtũ ya Kenya Kwanza ndebe-inĩ noti ndereti-inĩ. Julius Karaithi wa Mũnene mwandĩki wa mohoro arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Ihuduka rĩa mutongoria wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga na mutirithania wake Martha Karua nyarĩrĩ-inĩ cia kĩrĩma kĩa Mount Kenya arĩa mũkĩrĩtwo na irathimo cia mwanya kuma kũrĩ kanjũ ya athuri a Njũri Ncheke. Arĩa mahũthĩrĩte ũndũire hinya na gĩtĩo kĩrĩa mahetwo nĩ kanjũ ya athuri kwamũra Odinga na Karua atarĩ agĩrĩru gũtereba bũrũri. Na sasa ni siku yetu ya Njũri Ncheke of Meru kukuambia wewe umekuja hapa ili tukupatie baraka. Nataka kutoa shukrani sana kwa wazee wa Njũri Ncheke kwa kuandaa hafla hii ya leo na vile vile niweka mimi kama mmoja wa wazee wa Njũri Ncheke. Na hii umoja ya Wameru ambayo imeonyeshwa leo na Njũri ni kielelezo kwa Mount Kenya yote. Hii mambo ya leo ambayo itajulikana kwa nchi yote itakuwa ni ya kuongoza mlima, ya kuonyesha mwelekeo ya kwamba wakati umefika ibinda rya kabende meruka. Kama wazee wamesema ni yeye, mwingine anaweza fika hapa. Najua kuna mwingine aliletwa hapa na mimi nilisema huyo hapana, pia wazee hapana, hatujafika huko. Thutha wa kunanĩra njũng'wa na athuri, kambĩini cia Azimio la Umoja One Kenya Alliance nyitĩire thinga matũra-inĩ ma Kĩanjaĩ na maili 3. Odinga agĩthathaũra gĩtũmi gĩa kwaga kũnyita itemi ndereti-inĩ ya ahũranĩri a gĩturwa kĩa president. Kwa hiyo mimi nimesema tutaonana jamaa yule kwa debe. Hapana kwenda kuongea. Ukituona hivi ujue sisi hatucheki na hatuchezi na kazi. Tutalinda haki zenu na za Wakenya wote. Arauga we marĩ na matha ma kũhungura matũra gũtabania ndereti ciao na mũingĩ na tarĩki 9 mweri wa 8 nganja ituithanio nĩ a Kenya ndebe-inĩ. Sisi tumesema ya kwamba Wakenya wana sababu, Wakenya wana nia, tatu Wakenya wana uwezo ya kujikomboa, ama sivyo? Uongozi wa nchi hii nataka kiongozi mwenye unyenyekevu, uongozi hauna makasiri, uongozi hauna matusi. Batuni ya Odinga yũkĩrire mbũtũ ya Kenya Kwanza kũrũmĩrĩra mbũkĩrĩra iria merekeirie mũtongoria wa rũhonge rwa ũtuĩria George Kinoti igũrũ wa kĩhĩngĩca kĩrĩa gĩthiũrũrũkĩirie wĩharĩria wa gĩthurano. Wawache kupigana na DCI Kinoti. Kinoti anafanya kazi yake na aendelee kufanya kazi yake. Odinga na Karua meranire kwaramia thoko ya miraa na gũthukĩra gĩcigo gĩkĩ mĩeke wathani-inĩ wa thirikari ya Makoba. Sasa Uhuru akamwambia mimi, jamaa yuko hapo anataka kuonana na wewe. Nikaenda nikaonana na yeye. Nikakubaliana na yeye ya kwamba hii biashara ya miraa itaendelea hata mpaka baada ya Uhuru kutoka, tutafanya mambo yote bila makubaliano na Uhuru. Tani 20 ya miraa tayari imefika Mogadishu. Hiyo ni asante, endelea kutulindia hiyo soko yetu ya miraa isiharibike tena. Tangu nikute waziri Munya anikute kwa bunge, ameonyesha upendo wake kwa mambo ya haki na kutetea haki za Wakenya. Tarehe 9 mwezi wa 8 tunapigia Raila Amolo. Muthenya wa gatatũ kiumia gĩkĩ, Batuni ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance ĩkĩrekeria kambĩini ciayo kaunti-inĩ ya Nyeri. Mũthurũko-inĩ wa kambĩini cia mũthia mbere ya gĩthurano kĩnene, mũtongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga oro hamwe na mũtirithania wake Martha Karua merire mũingĩ wa bũrũri atĩ nĩma marĩ na ũhoti wa gũkana tereba thirikari ĩrĩa ĩkũgwo gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũyũ gatũrũka ũhoro arĩ mbara ya ungumania.
ribotera Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa maili 3 kaunti-inĩ ya Meru. Njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene. Ni wega muno Julius Kareithi wa Munene. Mutirithia wa William Ruto kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa gĩturwa gĩa president Rigathi wa Gachagua nĩ orĩtie mũingĩ ũthure William Ruto ta president nĩguo mehererie thogora wa igũrũ wa ũrigitani kũhĩtũkĩra NHIF. Akiura campaign kaunti-inĩ ya Naroko, Rigathi aigĩte atĩ thirikari ya Kenya Kwanza yaingĩra wathani-inĩ nĩ ĩkagũithia mbeca iria mũingĩ ũrĩhaga cia NHIF nĩguo andũ othe nginyagia arĩa matarĩ na ũhoti mahote kũrĩha. Kwa ihinda rĩrĩ mbeca iria nini mũndũ angĩrĩha NHIF nĩ ciringi 500. Rigathi nĩ orĩtie mũingĩ ũkĩyumĩria na njĩra nene tarĩki 9 mweri tũrorete wa 8 gũthura ateti arĩa marĩ rungu rwa mwaho wa Kenya Kwanza. Tucoke kandi ya NHIF mũndũ wothe nginya hacoka rĩ kĩndũ ateithĩrĩrie thirikari arĩa mararĩha 500 marĩhe 300 tũgĩkinya Dithemba mũndũ wothe akorwo na kandi ya NHIF nekabe nginya mĩrimũ ĩrĩa mĩritũ nginya ya kansa wathiĩ thibitarĩ ũgathimwo ũkarorwo ũkaheo ndawa ũkainũka gũtarĩ kĩndũ ũretio. Ũtwarĩkanĩra ũguo na ndenda twambe twikire tugicokeria nĩ ngũkũmenyithia ciĩgiĩ ũhoro wa Kalonzo Musyoka na akĩrora arĩ gwĩkĩra campaign ngwatanĩro ya Azimio kũrĩa mwena wa kaunti ya Taita Taveta. Icio tũgũcokereria nacio ona tũreke twambe twikĩrie. I've always been a Rihanna super fan.